Kĩgomano-inĩ kĩa mwanya mwena wa Ndithini nĩkuo arĩmi matiganĩte mamũkĩrĩte mathomo na monanio ma mwanya megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera hamwe na gũthomithio ũrĩa mangĩagĩrithia magetha mao kana value addition na nĩgetha mũrĩmi akagunĩkaga na ũrĩmi wake. Tukonio ũhoro wa value addition, akorwo nĩ ũhoro wa ta wa mĩanga, tũkonio nĩ twagĩrĩirwo kũmĩikagia kinya ona maguta-inĩ na rĩngĩ tũgatherũkia handũ ha kũgĩraga mĩgate. Akorwo nĩ marigũ nĩ maingĩ mũno gũkũ, tũkathondeka crisps, tũgacoka tũkonio atĩ ona mbegũ cia indo ta marenge nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcithondekaga ũkarĩa snacks handũ ha gũteaga. Indo imwe tũkonio ciĩ bata. Na kumana na thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ nao makĩũrio kũrika ũrĩmi-inĩ, ũyũ arĩ Maina wa Wambũgũ. Ũngĩrora age ya mũrĩmi wa kawaida ya Kenya nĩ mĩaka 61. Rĩu haha nĩ harĩa tũngĩhota kuonera ayuthi mawĩra mĩthemba mĩthemba, particularly sector-inĩ ya ngirigaca. Ũngĩrora sector ya ngirigaca ndĩrĩ ĩraingĩrwo wega mũno nĩ andũ ethĩ, na kũu rĩu nĩkuo mawĩra maroneka. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ ethĩ ona magĩthomaga nĩ wega macokerere kothi iria cia moko, na ĩmwe ĩyo tũrauga nĩ ngirigaca. Kama wanarika tumekuwa na kiu ya kulima sana. Hata vile mnaona hapa nimebeba miongo. Nimepata maelezo ya leo nika na vile iko na vile ninaangalia kesho, kwa sababu kitu tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu. Tuko tayari sisi kama wanarika haswa maeneo haya, vile wamekuja pande ya Machakos wakitushika mkono, na sisi tutawashikilia kabisa, na kwa vile wametueleza wako na haja pia na sisi katika hii kilimo, tutalima na mimi najua tutakuwa na manufaa. Rũhonge rwa Yandi rũkiuga rwĩna tabarĩra citiganĩte cia ũrĩmi iria megũkorwo magĩtwara matũra-inĩ nĩgetha kũguna arĩmi. Na nĩ ithuĩ tũkoretwo twĩna mĩrandi kũndũ na kũndũ ĩrĩa ĩteithagia farmers na community, na mũno mũno kũ promote ũhoro wa organic farming. Kahinda gaka twĩna project ya mĩaka 3 gũkũ Ndithi-inĩ, na nĩ tũĩ farmers magũteithĩka, na tũgũthiĩ na mbere kũma encourage kũrĩma matekũhũthĩra ndawa na fertilizer na indo icio ciothe, methondekere fertilizer ciao cia kienyeji, na nĩgetha makũrie irio citangĩhota kũmathũkia mĩĩrĩ yao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.